mutungatiri angiona kanitha wake nduramwira aikare thi ni atige guikara thi ni atige gwitwo full time minister na mundu tondu aretwo full time ri sadaka na taithire roka ndingihota kumurugamirira he andu kanitha kinyaga Njoroge witu ni undu wa kuriha ngarama ugakwirwo na wikare thi tondu kanitha wana mwana wambaga gukuria ukamba ugakuria na indi urakuria gutiri mundu waragia Njoroge andu makoragwo makirite uguo makwiroreire no riria kanitha ugakwira riu thwaraga kari kega tondu nawe wanathie maguru hindi yo niguo andu manjagia kuga ni uraria mbia ciao no riria we wahuthiraga ciaku matiikaga ati matiaragia uguo njuge atiriri ona ithue ndungata cia Ngai ni tutwike good example kuri andu aria turatungata tumonie kuruta wira na moko maitu tumonie ona ithue ni kuri undu twikaga taru Njoroge ona thaa ici ungithie nginya ngari-ini yakwa ino ya haja ndungia gambut na ndungiaga apron tondu nie weekdays nene maga nie weekdays kuri uria njikaga ndina maundu maria njikaga uguo ngingora ringi ndina official cia kiria cia weekend ndungitikia neni ona kuri andu manoka makanjuria Bishop Muiru rieku na angi makahoya namba cia Bishop Muiru ri ngamera ni ici no ndukahure thaa ici tondu ndangioya thimu thaa ici ni njui haria ri ngamwira no uke thaa 10 kana thaa 10 ungimuhurira ni ekuoya ona ungiuka thaa 10 ukumukora wabici tondu indi uri ngi ndihete mathaa ma kuruta wira na thaa 10 agiuka agoraga ndihumbite riu ki Bishop agoka kanjira ona ni imwana ciaku cieire namba ni ikorire guku nja no nie nyuma kimwana ni kugaruka ndeka thia tondu yo nyuma na official ya mwena uria ungi na nie ri twana twakwa tutingihuta na maitho makwa matingikorwo marorete kiondo giki na kwi maundu itangika ni tondu waki ni ndirerutira wira na moko makwa uguo ni wega muno Njoroge witu tumenye Ngai witu agiuka ri eguka okiu nikio kiuma kiugo twire Ngai ehike oke maundu-ini maitu nigetha marathime miturire itu icenjie na maundu maitu magirire uguo tukwira andu atiri tukirikiriria Njoroge ni wega andu moe makinya andu o mundu ni o ikinya ri undu angika ni tondu undu ucio ngika ri niguo ngiuma kiria bataraga thini wa undu ucio ngika niho he ngari iwabataraga thini wa undu ucio ngika ona ngiro andu ingi aria Jesu etire ndetire andu aria maikaraga aido asa etaga mundu wothe wi wira-ini akina Petro amakorire magitega thamaki akimera okainga mutu ategi a andu ungirora mundu gwitwo Mathayo ri ari ki tax collector ari wira-ini wake andu ingi ungirora andu aria Jesu etire etaga mundu urekondu tondu mundu no ka thiini wa ministry ndeguka guthaya mundu ni arikaga undu uguo ni egutuma ministry ki ati ya barare ni egutuma wira wa Jesu thie na mbere uguo ngwenda kwira andu a Ngai rekei turute wira na moko maitu undu ungi tumenye uhoro ucio twaria Njoroge tu ni unyiriria Kristiano ingi muno uhoro wa ihaki nohoro wa cai kamundu kahutu andu ni turabatara tumenye na kuiguithania na mundu utanakinyio igoti utanakinyio mbere tondu andu maugaga ni tuthie ona njera cia kiirwo andu ni andu ingi muno maugire uguo na riu me njera na ni urimu wa makinyirie njera korwo mundu ucio ahuthirie ugi ndangiakinyire hau ni ndari na mutungatiri umwe Njoroge anoko ni arathikiriria tondu ni horo wa ma na tugigithie kuria gugitagwo Uhuru Park na riu ri twi Uhuru Park ri agikinyanga mahua ni akionirwo ni kanju na agikinyitwo na thutha uria mundu anyira re mutungatiri riu ri mutungatiri ucio nerirwo ni andu acio akirwo atiriri wiariririe tutana ukinyia ki akiwa ni ndingihakana na ndikaruta mahaki na ni ndi muhonoki akirwo no honokio waku ni tugithi na mama githi andu acio tondu matire na Ngai thiini wana ti ahonoki makinya kuria ri mutungatiri ni ahingirirwo na witwika cira wake ni wa rucio ni akaroki igoti-ini ni uramenya twathi igoti-ini cira uria wari kuo ati mutungatiri ri ni thayo arathukagia aroya maratathi agikagia bara na guthuguma bara leo no aracirika me haha mutungatiri marathikiriria pastor arekaga atia arathuguma bara agikagia maratathi bara agithukagia ki thayo wa andu kiu nikio athitangirwo na gugitwika nigetha ume thiini aurwo faini ya ngiri cigana 5,000
arutĩirwo 5,000 nĩgetha ume thĩinĩ na nĩ ũrimũ mũtheri. Yes. Nĩ ũrimũ mũtheri gũteanga mahinda na kwaga gũthoma kiugo gakĩ understand atĩ kwĩ maũndũ tũrabatara gwĩka nĩgetha tũringe mũrĩmo ũrĩa ũngĩ. No gaka nĩko gataraca, no ndũkwenda we kũgera gataraca to tiwe wakĩte. Reke Mwathani anjakĩre yakwa. Ndikũgera gaka ga Njoroge, reke Mwathani anjakĩre yakwa. Njoroge andũ aingĩ mũno nĩ marucĩte indo ciao na makarucĩkĩrĩa opportunity njega mũno Ngai akamahe, kana Ngai angĩmatwarĩte position cia igũrũ mũno. No nĩ tondũ wa kũrigwo na nĩ tondũ wa kwaga kwĩmenya na gwĩtaũkwo. Na nĩkĩo kiugo kĩa Ngai kiugaga thĩinĩ wa Hosea, andũ akwa moraga nĩ kwaga ũmenyo. Mũndũ wothe ũtarĩ na ũmenyo nĩ mũndũ mũritũ. Ũguo na njĩra ĩngĩ andũ a Ngai tũraga nĩ gũkimimara. No tuge kĩu gũkimimara, nĩ gũkimimara Njoroge, tondũ tũtirahota. Ũguo ũraigua Jesu, nĩ waigua Jesu nĩ akorwo na nĩ amenya ndarĩ na kĩndũ, ndananjia kuoya na ndananjia kuga andũ acio atĩ fire, ndananjia kũmaikĩria fire mahĩe kana magwe. Aca era Petro ndikwenda tũmahĩnge, teng'era iria-inĩ ũnyite kĩũngũyũ. Kĩũngũyũ kĩu nĩ ũkũruta mbeca ũke ũndĩhĩre igoti na wĩrĩhĩre nĩgetha tũhunjie injiri tũtarĩ na mathĩna.